Turaguceria thabari kirima-ini kia Aberdare kaunti-ini ya Nyandarua tugiethana na ngurunga cia mau. Na riria ukuigua cia ngurunga ikierio, kaingi ng'ano ici cirurumuraga meciria megie bara ya kurwira wiyathi wa bururi, kuona ngurunga ici nicio ciahuthagirwo tari hithiro ni itungati makiria muno thiini wa gitaro gia gatagati ka bururi. Ngurunga ici ri ngurunga mugwanja na ciatwitwo na maritwa kuringana na thungu iria maikaraga matura. Riu ngurunga tariu teno etagwo Gatibaru Cave. Mutamburuko wa irima cia Nyandarua wari wa bata muno hari itungati ici, kuona ngurunga ici ikoragwo guku ni cia mahotithirie kung'ethanira na nyakeru amu mehithite guku gutiri matharaita mangia makinyeire. Mau maikaraga guku makarora thu ciao athungu kuria kianda makiuma kuria kianda. Ona mangiahuria rithathi tingi makora tondu irahura mahiga maya. Riu mahuraga rithathi gathira makagaragaririo mahiga magathira. Miaka igukinya 57 riria bururi uyu wegwatire wiyathi, ngurunga ici ikoretwo iri kirorerwo na kiguciriria kinene kia agendi ona andu aria mendete kuhamba irima, na thabari ino ndikoragwo iri huthu oro uguo. Thabari ya kwambata ngurunga-ini ici ti thabari huthu na ibataraga mundu kwirutira mwiri na thakame. No kiria giekiraga arwiri a bara ya wiyathi hinya na ururu wa kurwa bara ino ni maciuthiriria bururi wa Gikuyu, riri waguo na unoru wa migunda ino, makehita karotho wa mbiri bara ino matiratigithiria. Maya ni mamwe ma matunda maria makoragwo guku kirima-ini, na mamwe maria matumaga mau iture guku mutito-ini ni mariaga na miti nimwe yamio no dawa. Ucerete ngurunga-ini cia Sofia na Gatibaru gatagati-ini kaingi iria cie gicigo-ini giki gia Kibibiri kaunti-ini ya Nyandarua, tukienda kumenya makiria uria ciahuthikaga, na haha tukanyitanira na muthuri ti Josephat Kamunya uria uratuthererĩa ici wega. Yale na kiguni kinene tondu nikuo mehithaga matingioragirwo ni athungu me kuria kianda, na athungu matiamenyaga ngurunga guku ati ni kundu kuikaragwo. Ciarĩ na ũteithio mũnene mũno kũrĩo. Iwe no nyũmba ona kuma mĩaka nginya mau ndĩrĩ yaura, cikarĩte ta nyũmba, marĩagĩra gũkũ, gũcina nyama, gũkoma. Mathiaga harĩa hatumanu biũ, marima nĩ kwarĩ irima rĩenjagwo haha, riumĩte haha rĩgathiĩ kũrĩa tuma, rĩthiĩrĩire thĩ. Ngurunga iria ti kũndũ kũnyitanu mĩtĩ biũ, magatũũra kũu. Magegania ma ũmbi wa thĩ na kiria giciragirio giatumaga mau macagure ngurunga ici ni ati gutire ngurunga ona imwe itari mai maranyururuka kuma na iguru, na oho kimamo kia njuki kiria magethaga uki. Ona hindi yo mau maikara ngũcia niho mathũyaga uki. Ona ĩrĩ o hau na rĩu ona thaa ici no yũkaga gũthũya uki tondu tũrĩte hau na ndĩthiraga. Riu thirikari ya kaunti ino ni ratabania njira cia kugacirithia riri wa ngurunga ici niguo guteithia muingi wa guku ona kuma kungi guka guthoma rugano kana history ya ngurunga ici hamwe na ciirorero ingi. Ndungiaria uhoro wa wiyathi wa Kenya utakugweta Nyandarua na utakugweta the Aberdare Forest, tondu guku mutito-ini wa Aberdare ni kuo kuri na ngurunga iria ciaikaragwo ni njamba citu hindi iria ciarũagĩrĩra wiyathi. Na ta Nyandarua ni tukite na tukarora uria tungihota untap potential ino nigetha ciana citu andu aitu moke mathome history ya kurũĩrĩra wiyathi. The Nyandarua County is a central place, and beyond just the caves and the Happy Valley homes that lay under the forest, Nyandarua also plays host to a lake called the Lake Olbolosat, one of its kind in central Kenya. Ngurunga ici iturite ha kuma hindi ya agu na agu na igatuika kiguciririo kia agendi kuma kundu na kundu, na nikio thirikari ya kaunti ya Nyandarua iratabania mibango ya kugacirithia riri wa ngurunga ici. Ngiribotera Inoro TV kuma ngurunga-ini ya Gatibaru, guku ni muhuro wa gikirima kia Aberdare, gitagwo Peter Mwangi.